Omothe kwenda kwaria na gikoyo ntondo neruga ado aige muno muno aige muno muno moi na ndo ageni medete muno komearia ona ge makeririria komemenya but sometimes mekoraga matiramemenya neruga yaragio theini wa bururi wa Kenya. I'm not very sure kana kwe bururi ungi waragio na rũthiomi rwa gĩkũyũ na ũmũthĩ wendaga kwaria ũhoro tũ wa ciana ciitũ ciana iria iciaragwo ina mawathe matiganĩte ũgakora mwana aciarirwo along the way akagĩa na kaũndũ kaũndũ karoneka gatihanaine na andũ arĩa angĩ ũgakora rĩngĩ ena magũrũ matarĩ na hinya kana ũgakora ona moko matirĩ na hinya rĩngĩ ona no akorwo arĩ ũhoro wa meciria kana ũhoro wa maitho ona kana ũhoro wa matũ kana o thĩna ũngĩ o wothe macio nĩ maũndũ makoraga andũ ti maũndũ very unique to some people no makore mũndũ o wothe na hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wa happen kana mwana aciarwo acoka akora ena mathĩna tofauti andũ aingĩ nĩ magĩaga na thĩna thĩinĩ wa ngoro ciao makagĩa na wecũranio karigo kana nĩ kũhĩtia mahĩtĩtie karigo kana hihi nĩ kũrogwo mũndũ arogetwo karigo kana hihi nĩ kĩrumi matigĩirwo makome na ciũria nyingĩ no rĩu gatagatĩ-inĩ ga ciũria icio nyingĩ it is good to remember atĩ maũndũ mothe mahapenaga na matihapenagĩra kũndũ kũngĩ kana nyamũ-inĩ ingĩ mahapenagĩra kũrĩ o andũ ũkahapen kũrĩ we ũmũthĩ ũkahapen kũrĩ ũcio ũngĩ mũthenya ũngĩ so when it happens to you to go to know and to jaribu kageria gwĩtĩkĩra na ũndũ ũcio tondũ ti ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia ũndũ ũtangĩhota gũcenjia nĩ wega kwĩtĩkĩra ũikare o ũrĩa ũrĩ na tũiganĩre naguo oro ũguo kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa other challenges ngwenda kwaria ũhoro wa ũndũ wĩgiĩ deafness kana ũhoro wa kwaga kũigua nĩ tondũ twĩna ciana nyingĩ in our country na tondũ gũkũ Sign Language Resource Center tũkoragwo thĩka nĩ tũkoragwo na ciana nyingĩ tuonaga ciana citaiguaga mwana ũcio rĩngĩ aciarirwo ena thĩna kana ona atũrĩte aikarangĩte akĩkũra ũkagĩa kaũndũ either akarwara kana ũkagĩa accident ũhoro wake wa kũigua ũkagĩa na thĩna mwana ũcio ũgatuĩka nĩ atuĩka mũndũ ũtaiguaga agatuĩka nĩ mũndũ deaf na hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mwana deaf kũndũ kũingĩ nĩ nyonaga gũkagĩa na mathĩna maingĩ ona matũra-inĩ mangĩ ũgakora mwana ũcio ndarendwo andũ ao matiramũtĩa matiramũkenerera ona akinya handũ akahithwo mwana ũcio ndarekagwo aumagare ndangĩrekwo oneke nĩ andũ arĩa angĩ gwakinya nĩ gũthio kanitha-inĩ ũgakora mwana ũcio ũtigagwo mũciĩ ũgakora ngoro nĩ handũ harathio gũcerwo kwa tatawe kana kwa andũ angĩ ao ũkona mwana ũcio arendwo ũtigwo mũciĩ ndarendwo athiĩ kanitha-inĩ ndarendwo athiĩ handũ mũkawa-inĩ magĩthiĩ aya angĩ ũgakora mwana ũcio nĩ atigwo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka ũguo in our culture twĩkaga ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo harĩ ũndũ kana mĩtugo-inĩ ya gĩkũyũ meciragia kana maita maingĩ ndanaigua mwana angĩciarwo kana atuĩka ndaraigua kuonekaga tarĩ mwana ũtarĩ mwega kuonekaga mwana ũcio aciarirwo atarĩ mũgĩ na nĩkĩo ũthiaga ũgakora ona andũ makiuga atĩ mwana wake akoragwo e mũkĩgu ũgakora angĩ maugaga agĩire mwana no mwana ũcio akoragwo arĩ kĩrimũ ciugo citarĩ njega ũgakora akĩragwo agĩire kana karimũ tondũ gatiaragia I want to make it clear kana ndenda kũmũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ mwana wothe ũtaiguaga mwana ũcio ndakoragwo arĩ kĩrimũ ndakoragwo arĩ na thĩna thĩinĩ wa meciria make thĩinĩ wa meciria make akoragwo e sawa na gũtirĩ handũ akoragwo ahĩtĩtie akoragwo e sawa sawa mahinda-inĩ me mothe kwoguo nĩ wega gũikaraga tũkĩririkana ũguo na tũkĩmenyaga ũguo atĩ mwana ũtaraigua mwana ũcio ti kĩrimũ mwana ũcio nĩ mũndũ nomo no kũigua tu matũ no mataiguaga na tondũ wa kwaga kũigua akaremwo nĩ kwaria onawe wamenyire kwaria tondũ nĩ ũiguaga ĩni korwo ndwaiguire wĩ mũnini ndũngĩaragia na gĩkũyũ kĩu waragia kondũ akĩiguire ũngĩaragia kĩrĩa waiguire ũngĩaciarĩirwo gĩthumo we na ũkũrĩre gĩthumo kondũ ũiguaga andũ makĩaria kĩnjaruo
Omothe ogeragia kijaru ndogeragia gikuyu ogethire ukabi ociarirwo mathaini norerero mathaini ukorowe uiguaga tu oruga ya mathai ungire mu mathai kiruga nake mwana uria waciarirwo atekuiguwa nake gutire ruga ageire tondu gutire ruga aiguire koguo mwana uyu tiga kana ona mundu uyu tiga no kuigua ataiguaga thiinie wake esawa maudu ni maya mangi mothe eciragia kawaida ona no eke maudu maria mangi mothe magereire ona njira ya kawaida koguo tutikae gutuaga mwana utaiguaga ni kirimu tutikae gwiciria mwanake waku utaiguaga kana mwiretu waku utaiguaga ni kirimu ati utuike we ni uri muigagira mbeca atuike we niwe agoe na mutumia no uriroraga mutumia wake utuike we agoro ena muthuri we ni uri thiaga kurora muthuri wake ni uri menyaga marire atia kana makomire atia uguo ti wega agikorwo ni akinyite agatuika muthuri agatuika mutumia meciria make me sawa maudu make mothe ni mega ati handu hena thina thina uria tu enaguo no kuigua taraigua na koguo no agone kumuhe space yake ndukae kumuhinyiriria ugitara ciana ciaku ndukae gutara ati ni nuthu ya ciana ukigaya indo ciaku ndukae kumunyihiria ati tondu ndaiguaga ugithi kanitha ndukamutige mucii ati tondu ndaiguaga ugithi gucera matura-ini kuona uria bururi ugithakarite ati umutige tondu ndaiguaga mwana ucio no ende ona guthii guswim no ende ona guthii kuona njogu mutito ona no ende guthii kuona ngari ona no ende guthii guthambira mombatha guti undu utangienda utaciange so my challenge today umuthi ni tutikae kuhinyiriria mwana tondu ndaiguaga wiciria ati meciria make ti mega rimwe ni akuroraga uguo akarigwo uramu treat uguo niki akarigwo uramu ika uguo niki tondu we kuringana nake we esawa uti handu ahitetie na uti kindu kimuriire koguo ni wega muno tuikarage tukiririkanaga uguo mahinda mothe na nigetha mwana ucio kana mwanake ucio waku aikare muturire wake ta andu aria angi nijue andu kwanza mwana e munini ni kugega kindu tutaga denial kana kurega no hindi iyo uraigua wina denial it's good to try kana kugethia gwitikira na nigetha mwana uyu athie thukuru ihinda riria riagereire mwana ndagacererwo ni ihinda riake ria guthie thukuru ni kenda guko encourage you more that andu aria mataiguaga ni andu aingi muno meku in the country Kenya guko thika ni aingi ni andu aingi muno na tiwega kuhitha mwana waku wathiä Nairobi maiyårete kuo wathiä Gäthumo maiyårete kuo Mombatha ona thiaga ukona wä barabara-inä ukona må ndå å rä a araria ukona å cio nä de ukamwarä ria mekuo mekuo na nä aingä koguo ndå kagä kå mena mwana tondå ndaiguaga wa mwenda na å muonie å rä a agä rä irwo nä gwä ka egwä ka oro å guo na egå kå ra o ta ciana iria ingä what do I want to say it is important not to discriminate against your child because they are deaf it is important to love them equally take care of them umamenyerere no muhe equal opportunity akone githomo utware thukuru arwara utware thibitari no hare hare haga thina ri na nä ingenda gå kuhinyiriria ona ke ngukuhakuhiriria we wina mwana wina thina wa kuigua nä tondå må tihotaga kwaranä nake må remagwo nä kwaranä ria nake tondå we ahothagä ra language twä taga sign language no we ndå mä å ä we å ikaga å guo moko å kageria å gä ka å guo na nä kä o gä tå maga å ge nä må kegu we nä we wä na thä na angä korwo wä haha na nä å ranjigua na ndå hotaga kwaranä ria na må ndå å taiguaga må ndå å cio tiwe wä na thä na we nä we wä na thä na wä må ciari kana wä relative wa mwana å taiguaga we nä we wä na thä na we na wagerä irwo nä gå twara å thukuru kä hinya å thomithio sign language nä getha å hote kwaranagä ria na mwana waku nä getha å hotage kwaranagä ria na your relative you should be taught sign language and you should be willing to learn ndirä na å rå ona gakä iguo ngiuga atä wagerä irwo nä gå twara å thukuru ndå gä gä twarwo ä no nä wega kwä rutera we sign language resource center thä ka nä tå rutanaga sign language na nä twethaga rä mwe ona aciari kana brother kana sister ya må ndå å taiguaga
nigetha tohote komo train ahote kwaranagiria na mundu ucio wao na nigetha muturire wa mundu ucio dev ohothe na niwe gan tondu wa guka channel ine ino ya Sanara Language Resource Center na nige kwira orege niwe ga subscribe na kuhigura videos ishi gire tuna video nyingi muno twekirete cirari uhoro wa andu acio mataiguaga ona uhoro wa sign language na cikathomithania ona uria ungiruta sign language ona tugekira video ingi ungiruta nacio ona ngoro ti muno undu ungihota kugeithagia mwana waku ona ndungihota kwaranaria na mundu kana ona murata waku ucio utaiguaga na nikio tugaga atiriri guku sign language resource center ati twina sign language ithuothe nitukoragwo tuiganaine twina sign language ithuothe we are equal wena sign language mucii ucio utaiguaga na uria uraigua othe ni maiganaine wena sign language uria utaraigua na uria uraigua twi thibitari-ini ni tuiganaine twikorwo turutaga wira ni tuiganaine and that's my challenge today and I say with sign language we are equal na hatiri na undu ungikwendaga kumwira na ni uguo tu ngai amurathime na tuthii na mbere guikara thiini wake. Asante sana.